Mieri iri tu thutha wa watho wa kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore kugathikwo, ruhonge rwa maria maturigicĩirie kaunti-ini ya Embu rukoretwo rugitabania mungururio wa kunyita aria marathie na mbere kuhuthira maratathi maya. Maobitha aya mahithukira nduka ino ya wendia wa irio nyumu iria iri tauni-ini ya Embu mbere ya maikitie ngono muhuri biacara uyu thutha wa gukora indo cia kwendio ithaitwo na maratathi maya ma minyore. Tulihesabu ni zaidi ya 5,000 ya makaratasi size tofauti. Aracukirwo mahitia ma kunyagia maratathi ma minyore na njira ya wendia. Maobitha a ruhonge ruru makiuga makoretwo magiethana na mwonjoria uyu kwa ihinda. Ako na nduka mbili hapa Embu Town na store pale Majengo. Kuma hau, maobitha aya ni mathire ikombe-ini rimwe mwena wa Majengo riria kuratuika ni ria mwonjoria uyu na mahithukia maratathi maya maria matahuthikite maria mekuhuthika ta wira igoti-ini. Hiyo nimetoa hapa, si hiyo ni ya packaging. Ndio hiyo. Otiga mungururio uyu wa maratathi ma minyore, maobitha aya oho ni maikirie ngono maobitha a ruhonge rwa mai kuma kambuni ya Ewasco ni undu wa gwitikiria giko gia kuma kioro kugererio mitaro-ini ya mai. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.